Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers tarĩki 7 mweri wa 4. We nĩwe twathaithaga tũrũme karĩ riri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tarĩki 7 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twokĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwaki, we wĩ Ngai mũnene. Ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru Mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru Yaririe na Musa na akĩmwĩra nyamũrĩra Harũni mena ariũ ake ũmatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru Yaririe na Harũni na akĩmwĩra ndũkananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndũkananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru Wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndũkanagane kana thahie kĩgongona ndũkanatuo ume kanua-inĩ gake nindekĩra ũira gĩtĩrĩrio maguta Nindekera ũira atĩ nĩwamũrwo. Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta. Nindekera ũira atĩ nĩwamũrwo. Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta. Nindekera ũira atĩ nĩwamũrwo. Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta. Nindekera ũira atĩ nĩwamũrwo. Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkwĩra mũno, nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra, no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku. No ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage, no tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire, no kĩũndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩ we mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani ona makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, Tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku. Tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesũ mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku, thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe, ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, Igacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers tarĩki 7 mweri wa 4. We nĩwe twathaithaga tũrũme karĩ riri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tarĩki 7 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twokĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwaki, we wĩ Ngai mũnene. Ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, Ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Nĩtwakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Honokia ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Theria mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo wamũrĩte ũgatua hekarũ yaku, na nĩguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkwĩhagĩria na ũkoima kiugo-inĩ gĩaku. Njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtigithũkania na ũru wothe wa Caitani, ona ndagĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndagĩtigithũkania na ũru wothe wa hoi mĩhianano. Ndeyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũtungata ũrĩa ũtwĩhokeire, twĩnie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ wonete nĩ kwagĩrĩire ũtũnengere guo. Reke na ithuĩ tũgũtĩithie na tũkũgocithie mũthenya na ũtukũ, tũgũtĩithie na tũkũgocithie rĩrĩa kũrĩ riũa ona rĩrĩa kũrĩ mweri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ twagũtũgĩria mũno Jesũ witũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũtigithũkanie na ihumo citũ kũna iria itũmaga tũnyarare na twagarare watho waku. Tũciarĩirwo cikaro citĩte thakame nyingĩ, tũgaciarĩrwo cikaro ihoete mĩhianano, ona ithuĩ tũkaingĩra o ũiti-inĩ wa thakame na tũkainamĩrĩra mĩhianano. No tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ti itherũ tũngiuga tũtirĩ waganu-inĩ kana mehia-inĩ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ona wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twaririkana arĩa othe Mwathani maroimagara marĩ ng'endo-inĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma maroimagara ng'endo-inĩ itiganĩte, arĩa marahũthĩra njĩra itiganĩte cia rĩera-inĩ, cia thĩ nyũmũ ona cia maĩ-inĩ, othe me moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki mahũthĩrie ng'endo ici nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtũũre ho. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ, we nĩwe ũĩ mĩnoga ya ng'endo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ona wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twaririkana arĩa marwarĩte mũthamaki mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, othe me moko-inĩ maku. Maruo ma mĩĩrĩ ĩno nĩ ũmoĩ Mwathani, na nĩkĩo ũrakuire ruo na mĩrimũ ya mĩĩrĩ ĩno kũgerera thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Jehova mũthamaki wa thamaki. Ũguo mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩyo ĩrakuire ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, ona ĩrakua mĩrimũ yothe. Igua tha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marwarĩte na magakoma mathibitarĩ, aya marwarĩte na magakorwo marĩ mĩciĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha mũthamaki. Mahonie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa ma me macini-inĩ, Mũthamaki ringwo nĩ tha. Ngai mahonie no marigĩre kĩama kĩa magegania nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Wĩhonanagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti na ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Honia andũ aku Mwathani mĩrimũ nginya ya meciria na ya ngoro. Honia andũ aku Mwathani mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmĩte magonio mĩĩrĩ. Arĩa marĩ macini-inĩ marahũre, arĩa marekwo operation na arĩa mekĩtwo operation mahotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ twanengera na ciana citũ moko-inĩ maku. Reke twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Reke twarie ũtugi waku igũrũ rĩa ciana citũ. Twĩhokere rũrĩmĩ rwega rwa kũrathima ciana Mwathani nĩgetha ciĩrathimĩrwo. Twahoya ũtũhithe hamwe na nyũmba citũ mũthamaki wa thamaki, ũtũhithe hamwe na atumia aitũ na ciana citũ rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩwe, nĩ tũrabatara kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, twĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jehova, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ũhe roho wa ũmenyo na ũũgĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũkanareke thinĩkanio na ũmwe arĩa ũnengerete Ngai kĩgongona kĩa ma. Reke tũmenyerere ngoro ici na meciria maya nĩgetha tũnyitane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhote kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Tũkũgocithie na tũgũtĩithie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩ we Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ harĩ we Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai ng'eni. Tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV, na ngamenya nĩ gũthurwo tũthurĩtwo niĩ nawe nĩ Ngai na tũkehokerwo wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokagĩra tũhoe twĩ hamwe, marĩa Ngai witũ erekagĩria kĩgongona-inĩ, marĩa Ngai witũ erekagĩria kũrĩ we mũciĩ-inĩ waku, wĩra-inĩ waku na maũndũ-inĩ maku mothe. Na erekagĩria wĩra ũyũ oĩ nĩ ũkũhota kũũruta. Na nĩ tũbatarĩte mahoya, nĩ tũbatarĩte kũigua kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũrĩithie na gĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Jeremia 8. Nĩ tũthomete Jeremia mũraini wa mbere na mũraini wa kerĩ nĩ tũthomete, no ngũcokera mũraini wa kerĩ nĩgetha ũririkane wega na ndigũtaũrwo ndũkana nyongerere, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, tũnyitithanie kamũraini ga gatatũ na kamũraini ga kana, na hihi kũngĩhotekeka rĩ mũgendi wa gatano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Nĩ Jeremia 8 twambĩrĩrie kamũraini ka 2, no nĩ tũthomete nĩ gũcokera. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mamanĩkĩre riũa ona mweri ona mbũtũ ciothe cia njata iria matũire mendete na magacitungatĩra na makarũmĩrĩra kĩrĩra gĩacio ona magaciragũria ona magacinamĩrĩra magacihoya. Mahĩndĩ macio matikonganio ona kana macoke gũthikwo, amu magatuĩka o ta rũrua rũharaganie gũkũ thĩ guothe. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ amu makahana o ta rũrua rũharaganie gũkũ thĩ guothe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩnyita rũrua nĩ ũĩ nĩkĩ? Andũ arĩa marĩithagia ng'ombe rĩ, cia zero grazing rĩ, Kwahatwo rĩ, gĩko kĩu nĩkĩo gĩtagwo rũrua, Mwathani arogocwo, kana kĩa mbũri, gĩko ta kĩu. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũhote kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, tũtige kũinamĩrĩra ngai cia riũa, ngai ya mweri. Bwana asifiwe sana. Angĩ mainamagĩrĩra njata, tondũ angĩ mainamagĩrĩra andũ acio makuire, makarahũra mahĩndĩ mao, makarahũra mahĩndĩ ma andũ arĩa me igweta, makarahũra mahĩndĩ ma thamaki, makainamĩrĩra ngai itiganĩte. No rĩu andũ aya Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ mahĩndĩ macio mathikũririe, maroho macio mathikũragia, matikũmateithia. Mahĩndĩ macio mekwaraga na kũu nja guothe, mahane o ta rũrua. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩiniĩ wa kamũraini ga gatatũ, thĩiniĩ wa Jeremia 8 mũraini wa gatatũ. Nakĩo gĩkuũ nĩ gĩkeriragĩrio gũkĩra gũtũũra muoyo nĩ andũ arĩa magatigara a kĩruka gĩkĩ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Raini-inĩ ĩno ya gatatũ thĩiniĩ wa Jeremia nĩ tũgũcokio nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na ibuku rĩa Ayubu, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩ ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũiguaga maandĩko moigaga andũ makeraga irĩma tũgwĩrei, wathiĩ kwĩikia irima rĩa maĩ rĩgagũtahĩka, nĩ ũrĩa thĩ ĩrũrire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, wathiĩ kuoya mũkanda wĩite, ũgakwĩra ai, ihinda rĩakwa rĩa kũragana rĩ rĩathirire. Bwana asifiwe sana. Woya kahiũ wĩthece gagakwĩra ũrĩa ndangũrage. Aca, Mwathani arogocwo. Hĩ, niĩ ndingĩkũraga. Woya mĩcinga wĩrathe, ai, rithathi gakwĩra twagithĩtio hinya, tũtingĩhota gũkũraga ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nakĩo gĩkuũ nĩ gĩkeriragĩrio gũkĩra gũtũũra muoyo nĩ andũ arĩa magatigara a kĩruka gĩkĩ kĩũru, arĩa magatigara kũndũ guothe kũrĩa ndamatwarithirie. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ Ithe witũ. Ngai witũ arotũhonokia na arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ihinda nĩ rĩgũkinya andũ merirĩrie gĩkuũ no matigũkĩona. Ihinda nĩ rĩgũkinya andũ merirĩrie kwaga gũtũũra muoyo. Ona ihinda rĩu no rĩkuhĩrĩirie na nĩ ta ikinyu. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ rĩgũkinya ruo rũingĩhe mũno ũkeriragĩria gũkua no ndũrona gĩkuũ kĩu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũnyitithanie na kamũraini ga kana nĩgetha tũkinye harĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamera ũũ, Jehova ekuuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩkĩo twĩ ihoya-inĩ rĩa kwĩrira, tondũ ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte twĩ mĩgwa, ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte tũrĩ agũu, ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai, ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai witũ. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamera ũũ, Jeremia, tũmĩra kanua gaku ũmere atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũngĩgwa na ndacoke gũkĩra. Rekei tũtige ũtũrĩka wa mwĩrĩ, rekei tũtige ũtũrĩka wa ngoro, rekei tũtige ũtũrĩka wa meciria. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai, na ithuothe twĩtĩkĩre gũtwarana na Ngai, twĩtĩkĩre ithuothe twĩ thĩ na gũtirĩ wĩ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Twĩtĩkĩre ithuothe nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, tũhoe kũrekerwo, tũhoe gũtherio, tũhoe kwamũrwo, tũhoe kũririkanwo na tũhoe kũhithwo, nĩ tondũ nĩ tunĩte maathani 10 ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ti itherũ mĩhianano ĩno ĩhoeirwo o bũrũri ũyũ tũkĩyonagĩra, ti ona thĩ yothe. Ti itherũ waganu ũrĩa wĩkuo thĩ wĩkĩtwo nĩ ciana citũ na tũkawĩka o tũkĩroragĩra. O tũkiugaga Jesu nĩ mwathani, tũgeka maũndũ me magigi, Ngai witũ tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome B. Kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Ariũ na arĩ ithe witũ, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai, nĩ gĩtumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Roma yugaga. Njĩra iria ciothe tũhĩtĩtie, arĩ citũ, arĩ cia ciana citũ, haleluya, nĩ tũkũmĩona. Nĩ tũkũmĩona. Ngai nĩ egũtũteithia. Thĩ nĩ njũĩ nĩ ĩtuĩte itua ritũ. Thĩ nĩ njũĩ nĩ ĩtuĩte tũrĩ ehia na tũrĩ aganu. No ithuĩ nĩ njĩra tũracaria ya kumĩra. Thĩ ĩgũtigwo hau na cira wayo, no ithuĩ tumĩre nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ ĩgũtuĩrĩire cira. No thĩ ndĩraririkana atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ũracaria, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarekei twĩtĩkĩre nĩ njĩra tũracaria. Tarekei twĩtĩkĩre nĩ njĩra tũretha nĩgetha tuone harĩa tũkumĩrĩra. Nayo njĩra ĩno tũramĩetha kũ? Tũramĩetha kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩno ũretha, Ngai witũ aratũririkania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũkũmĩona. Njĩra ĩno ũretha, Ngai witũ aratwĩra nĩ tũkũmĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo tũtigũtũra nduma-inĩ, tũtigũtũra twaragia o ũndũ ũmwe, tũtigũtũra tũinaga rwĩmbo rũmwe, no nginya tumĩre. Na ihinda rĩa kumĩra nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai etĩkĩre tuone njĩra ĩno narua, tondũ nĩ gũkunderu na mathaa nĩ makunderu. Bwana asifiwe sana. Wona twacaria njĩra ĩno twĩ kĩongo kĩmwe, meciria mamwe na ngwatanĩro o ĩmwe ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, njĩra ĩno tũtikũmĩaga, nĩ tũkũmĩona. Nĩ twaiguanĩra, nĩ tũkuona njĩra ĩno. Njĩra ĩno nĩ tũkũmĩtaũkwo, njĩra ĩno nĩ tũkũmĩona. No ndũkamake, ndũkamake. Nĩ werũ-inĩ ũrĩa wothe ũgereire, nĩ ruo-inĩ rũrĩa ruothe ũgereire, nĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, nĩ magũthondeka njĩra ĩno ũracaria, na nĩ ya kwerekera igũrũ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũrigo wothe wanatitikithio, igenyo wanaigĩrĩrwo, mbara wanahũrwo, gũkĩrĩrwo wanokĩrĩrwo, kũnyararwo wananyararwo, kũmenwo wanamenwo, nĩ gũgũteithĩtie ũmũthĩ. Nĩ njĩra ĩrathondekagwo na nĩyo nawe ũracaria. Na wamĩona woimirwo kuga wao, ndikugaga ndĩragerera werũ-inĩ ũyũ nĩgetha nyone maũndũ maya. Ndigwĩcirĩtie kana ndiecirĩtie ndageragĩra ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai. Ndirataũkĩtwo atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ nĩ njĩra ndĩracaria ya kumĩrĩra harĩ we, nĩ njĩra ndĩracaria ya gũthiĩ igũrũ, ya kumĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Njĩra ĩrĩa tũracaria nĩ ya muoyo-inĩ. Njĩra ĩrĩa tũracaria nĩ ya gũtũũra tene na tene. Njĩra ĩrĩa tũracaria, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ tũkũmĩona na nĩ tũmĩonete, na tũtikũnoga nĩ kũmĩcaria. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Mwathani arogocwo. Ũngĩgwa thĩ ona wĩthambĩte, ũroraga ũũ ũgathiĩ, tondũ ndũgũtinda hau wagwĩra. Thĩ ĩgĩciria nĩ tũtegete tũkagwa, ariũ na arĩ ithe witũ, twĩribaribire tene na twathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩgĩgũtuĩra ũrĩa ĩragũtigĩte ira, ĩgakora ĩhĩ, ũcio nĩ mwana wa ithe witũ ũcio, ĩ ũcio arũgamire wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩkũ? Aca, ti ũcio tũroiga, nĩwe. Bwana asifiwe sana. Thĩ na ngarari nawe, no nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũgũgũtoranĩria na ũrĩa ũgũtoranĩirie, Tondu wagwa ndũgũkoma tĩri-inĩ wĩgaragarie hau ta ngũrwe ĩkĩgaragaria rũru-inĩ. Mwathani arogocwo. Wagwa nĩ ũrokĩra rĩngĩ na nĩ tũretĩkĩra nĩ tũgwĩte na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai na nĩkĩo tũkĩrĩte rĩngĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũkĩrĩte tondũ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na mũnyaka na kĩrathimo na ũtugi cia Ngai ciĩ hamwe na ithuĩ tondũ nĩ twĩtaũkĩtwo na tũkemenya. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩtaũkĩtwo na ũkemenya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ harĩ mũtumia ndetagĩrĩra kũrĩa njatha-inĩ na arĩ smart mũno, agĩtua gũka na nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ, agĩkuo nĩ bikibiki boda boda nĩ ũndũ wa karũkũngũ karĩa karĩ kuo, agĩũka akĩgũithio mũno nĩ bikibiki, akĩhana tĩri mũtwe, nguo yothe ĩkĩhana tĩri na yarĩ ya white. Arĩ very smart, no ũndũ ũrĩa ũkĩte gwĩka nĩ warũagwo naguo nĩ Caitani. Akiuga ona hane atĩa no ngũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ akinyire akĩnjĩra na ndũkambe kũrora rũkũngũ rũrũ nĩruo rwatũma menye Ngai e hamwe na niĩ, rũrũ nĩruo rwatũma menye rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ. Nĩ ndagwa ngĩũka na bikibiki ya ngũithia, ndagĩa gĩko njuĩrĩ, ndagĩa gĩko mwĩrĩ wakwa, no Ngai wakwa nĩ andeithie tondũ nĩ ndakinya kwa mũnyaka ndagũthĩtwo handũ. Nake mũndũ ũrĩa mũgũithirie wa bikibiki arora no agũithia tondũ nĩ kũrĩ mwĩhumbĩre ũngĩkĩrora woneke ũrĩa ũtariĩ. Akĩũra akĩmũtigania hau, oirwo nĩ ũngĩ ona ndamũrĩhĩte, ona gwatuĩkire nĩ kĩrĩa nĩ mamũĩ, agĩtigĩra akĩũra na agĩthiĩ amũtiganĩrie hau agwĩte. Mwathani arogocwo. Nowe akiuga muoroto wakwa nĩ gũkinya harĩa, muoroto wakwa nĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno na ũgĩkĩra ngoro yakwa hinya, na ũgĩkĩra ngoro yakwa, na ũkĩhe ngoro yakwa thayũ ũtungata-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũnyotere ũhoro ũyũ, rekei tũnyotere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko maratwĩra ona twagwa nĩ tũbatiĩ gũkĩra. Tigai gũikara o hau mũrĩ, tigai gũikara cioho-inĩ ici ici itũmĩte Ngai arakare, nĩ kwĩribariba na gũkĩra. Ĩĩ nĩguo, na tũhane ta mũtumia ũrĩa wathire gũkaĩra Jesu Kristo. Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui, na mũtumia ũcio akĩigua biũ biũ na matũ make na agĩtaũkwo rĩerwo, na akĩnyita nĩ nderwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa niĩ ndariĩ na kĩhumo kĩrĩa njiarĩtwo na kũrĩa nyumĩte. Tũrĩ aregani na ũhoro ũyũ. Kĩhumo gitũ nĩ kĩa ũmaraya, kĩhumo gitũ nĩ gĩa kũrĩa kĩndũ o gĩothe, nĩ kĩndũ gĩkoroku. Ngui nĩ kĩndũ gĩkoroku, ngui nĩ kĩndũ gĩtangĩmakio nĩ nyama nungu, ngui nĩ kĩndũ gĩtangĩ, nĩ nyamũ ĩtangĩmakio nĩ kĩndũ gĩa gĩko. Bwana asifiwe sana. Na ngui no ngĩmĩhe nyama theru ĩtũngane na nyama ĩna gĩko no ĩrĩrĩa. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No mũtumia agĩkirĩrĩria akĩmenya nĩ ngũgiginyana niĩ, nĩekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno, ngona ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginyana. Akĩmwĩra ĩ noguo Mwathani, noguo Mwathani. Haleluya. No rĩrĩ akĩririkania Jesu ona ngui rĩ nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneyo, ndĩkĩrĩ ngui niĩ, no reke njĩtĩkĩrie ndĩe rũitĩki rwa kwamũkĩra kĩrĩa ngĩrire, njĩtĩkĩrie ndĩe rũitĩki rũrũ, na ndũkaigue thĩna ngĩrĩa rũitĩki, ndũkaigue thĩna ngĩcũna thani, tondũ nĩ kũgiginyana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jesu akĩmũrũthĩrĩria akĩmwĩra hĩ, ona ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe, ona Isiraeli guothe tondũ nĩkuo gwathĩrĩirio ũhonokio, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. No arĩa marĩ nja ya ũhonokio mahunjĩrio nĩo maingĩrire ũhonokio-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩo metĩkĩrĩte kiugo mũno. Ona rĩu tũtiĩtigithĩria Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. He mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũaga nĩ tondũ wa kũhũrwo na ciugo. Mũtumia ũcio nĩ ndĩciragia nĩ arĩ na right ya gũcoka arakarĩte. No nĩ amenyaga no athiĩte kũhoya kĩrĩra kũrĩ we. Nĩ amenyaga no athiĩte kũhoya ũteithio kũrĩ we. Nĩ amenyaga athiĩte kũhoya ũteithio kũrĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akĩmenya ũyũ ndathiĩ kũrĩ we ndarĩ nyarara, ta ũrĩa athĩnjĩri Ngai manyararĩte nyũmba itũ, tondũ nĩ nyũmba ya mawaganu, tondũ nĩ nyũmba ya mehia, nĩ nyũmba ya ũmaraya, ngui ĩminaga ũmaraya mũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme, wa ihiko cia wa atumia na arũme, wanake na airĩtu, na nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũmaraya wa kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, na kĩndũ gĩtagwo Sodom and Gomorrah. Mwathani arogocwo. Ũmaraya wa mbere na thutha. Jesu akĩona gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kuma Sodomu. Hii ni uchafu wa kutoka huko Sodomu. Ũyũ nĩ roho wa Sodomu. Mwathani arogocwo. No akĩaria nake akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Mũtumia agĩtĩkĩra kũnyiha. Rekei ndĩmwĩre nĩ tũkũbatara gwĩtĩkĩra kũnyiha, na twĩtĩkĩre kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na twetĩkĩra kũnyiha tũtigwĩtua nĩ tũĩ, tũtigwĩtua tũrĩ atheru. Akĩmwĩra ĩ noguo Mwathani na ndirege. Haleluya. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro mwega, na ndirege Mwathani, na ngetĩkĩra ũhoro ũcio. Na nĩ ma ti itherũ kĩhumo gĩakwa ti kĩega, andũ aitũ ti ega, nyũmba ya baba ti njega, ona niĩ njiarĩtwo ũmaraya-inĩ ũcio wa ngui icio. Bwana asifiwe sana. Njiarĩtwo na ngarerwo na irio cia ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Njiarĩtwo na ngarerwo na irio cia wendia wa na irio cia wendia wa njohi. Ndereirwo maũndũ-inĩ moru, ndereirwo maũndũ-inĩ me magigi, ndereirwo maũndũ-inĩ mena ruo. Ũguo nĩguo tũhana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũciarĩirwo mĩciĩ ĩtangĩtĩĩkana, mĩciĩ ĩtangĩendeka, no nĩ njĩra tũracaria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na njĩra ĩno Ngai witũ nĩ egũtũteithia, nĩ tũkũmĩona, na twamĩona rekei tũgocithie Ngai. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ gũcaria njĩra no njĩra akĩmĩona. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ gũcaria njĩra na njĩra agĩtũngana nayo, tondũ nĩ oimĩrire na ndakomire. Ona akorwo nĩ athinĩkanĩtio nĩ mũgambo, akĩmenya ũrĩa wawaria nowe wohoranaga, na nĩ kũmũmenyithia aramũmenyithia ũrĩa kwao gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya na ũtũrania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na rekei twĩrĩgĩrĩre Ngai. Gũtiramakania na gũkũ barabara-inĩ tũgwĩtwo bamĩrĩ ciao. Ũyũ nĩ wa bamĩrĩ ĩrĩa yũraganaga. Ũyũ nĩ bamĩrĩ, ũyũ nĩ mũtumia wa bamĩrĩ ĩrĩa ĩtunyagwo mĩgũnda na gũkũ. Ũyũ nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũrĩa waingatirwo. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũrĩa woragirwo. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũrĩa wĩ atumia 10. Ĩno nĩ gũtiramakania tũretwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gũtiramakania tũrerwo atĩa. Ona tũrũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai gũtiramakania mĩgambo ĩraria ĩkerwo atĩa. Gũtiramakania tũracerwo na njĩra ĩrĩkũ. Gũtiramakania tũratemwo na njĩra ĩrĩkũ. No ũrĩa tũracaria njĩra yake, ũcio ndarairio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio ndarairio ngoro nĩwe, ndarairio ngoro nĩ niĩ. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Andũ no tũire ngoro nĩwe, kĩrĩndĩ no kĩire ngoro nĩwe tondũ nĩ gĩkũĩ. Andũ a itũũra no maire ngoro nĩwe tondũ nĩ makũĩ. Arĩa mũikaranagia nao no maire ngoro nĩwe nĩ tondũ nĩ makũĩ, nĩ moĩ wonje waku na wathe waku. No nĩ gũcaria tũracaria njĩra na nĩ tũkũmĩona. Mũtumia ũyũ acaria njĩra atigĩrĩire nĩ aria na Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Nĩguo njiarĩtwo ũmaraya-inĩ, njiarĩtwo nĩ mũthuri warĩ na atumia aingĩ, njiarĩtwo nĩ mũtumia wahikĩte mĩciĩ 5, njiarĩtwo mũciĩ ũtarĩ mwega wĩna roho wa ũmaraya, mũciĩ wĩna roho wa ngui nĩguo ũnjiarĩte. Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo nyonekanĩire. Woi, ndionekanire moko-inĩ ma mũciĩ mũtheru. Ndionekanire moko-inĩ ma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ igweta na ĩrĩa ĩrĩ ngumo na ĩrĩa mĩtheru, ĩrĩa ĩkĩonekaga ĩ mĩtheru tondũ ĩhatĩtwo nginya bara. Ndionekanire mĩciĩ-inĩ ĩno, na ndiaciarirwo mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mũthuri wahikĩtie atumia 10 agĩteaga. Bwana asifiwe sana. Ndaciarirwo gatagatĩ-inĩ ka mũtumia wahikĩtio nĩ athuri 5, ona ndiũĩ baba nĩ ũrĩkũ niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no tũtiĩthira. Haleluya, tũtiĩthira ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ njĩra tũracaria, na tondũ njĩra ĩno ti andũ maramĩneana, ĩraneanwo nĩ guoko kwa Ngai. Ũrĩa ũratũma tũmĩcarie nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Tũtiĩthira, tũtiĩharagana, no tũkũmĩona. Kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthikĩrĩria kĩigue ũrĩa tũkwĩrwo nĩ tondũ wa ũrĩa tũhana. Irema iria twĩ nacio mĩĩrĩ nĩ nyingĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mawathe marĩa twĩ namo mwĩrĩ nĩ tũretĩkĩra nĩ maingĩ mwathani ũyũ. Mawonja marĩa twĩ namo nĩ maingĩ, ona angĩ tũtibatiĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ, no nĩ tondũ wa kĩhumo gitũ kũrĩa tũciarĩirwo. Nĩ igũrũ rĩrĩ nĩrĩo tũracaria ũthingu warĩo. Nĩ tũkurumanĩtio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Angĩ nĩ twĩkorete ihiko-inĩ cia gatatũ na cia kana, angĩ nĩ twĩkorete twĩkĩte maũndũ me magigi mũno, no nĩ njĩra ũretha, tiga kũmaka. Nĩ njĩra ndĩracaria, nĩ ndige kũmaka, na nĩ ũkũmĩona. Na mũgambo ũgwetereire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atĩ noguo ona ngui nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio, metha-inĩ ya mweneo. Haleluya. Nayo njĩra ĩkĩoneka igũrũ rĩa mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ, njĩra ĩkĩoneka igũrũ rĩa mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ nĩ tondũ wa kũgiginyana. Giginyana ũtigĩrĩre nĩ wona njĩra, giginyana ũtigĩrĩre nĩ wohorwo, giginyana tũtigĩrĩre nĩ tuuma cioho-inĩ ici. Ona itwaragĩria mũthenya na ũtukũ, tondũ nĩ cia gwitũ mũciĩ, haha ũnyite mũno no taũkwo. Cioho ici tuohete rĩ, nĩ tũwaine nacio, akĩrĩ kuo tũciarĩirwo, tunaijua mzuri sana. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ona igĩkũĩ na marĩtwa maku ciĩko icio, ona ikũĩ nginya rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Mwathani arogocwo. Emirika gĩtaũ wĩtagwo atĩa rĩa gatagatĩ? Nĩ rĩ gĩtũ rĩa gatagatĩ wĩtagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Eunice Wambui, rĩkũĩ rĩu Wambui, akĩrĩ rĩtwa rĩa kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Tandĩka marĩtwa maku merĩ marĩa wĩĩtaga. Haleluya. Na Ngai witũ agũteithie mũno. Rĩtwa rĩaku rĩu rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩrĩo magongona macio na maroho macio ma kwanyu mũciĩ makũĩ. Na thĩ ĩno yarũthĩrĩrie kona ndũbatiĩ kuma kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Andũ marũthĩrĩria makona ndũbatiĩ kuma njera-inĩ ĩyo, no nĩ ngũkena nĩ wĩtĩkio waku wa gũkĩra rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Tagwo Wangari, rĩkũĩ ũguo, itũra rĩu rĩkũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩu gĩkũĩ ũguo gĩa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo. Kĩu kĩgongona gĩkũĩ ũguo, rĩtwa rĩaku rĩa gatagatĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gĩa gwitũ gĩa kwa mbarĩ ya Nding'ũri na Waithĩra kĩnjũĩ gĩthire. Inyuĩ nĩ inyuĩ muonanagia mũkĩnjĩta Bishop John. Ĩhĩ, nĩ gĩthirĩ. Ĩĩ, ũyũ wa Nding'ũri, ũyũ nĩ tũmũĩ wega, nĩ njĩra ndĩracaria. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ njĩra ũracaria, tiga kũmaka. Na nĩ tũkũmĩona, tondũ njĩra ĩno ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ. Njĩra ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtumia ũyũ athiĩ kũmĩcaria akĩmĩona, nake ndamĩtigire. Ona kũmbwo na ciugo akirĩrĩirie tũkiuga nĩ kĩrũrũ biũ, no nĩ gũkũrwo ndĩrakũrwo kuma kĩoho-inĩ gĩakwa. Ĩĩ nĩ ma biũ, ũcio mũgambo nĩ wa gwitũ, ũcio nderwo nĩ wa gwitũ. Ĩno nĩ word of knowledge ĩrĩa Jesu Kristo aragia nayo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwona marĩtwa macio, Wanjikũ, Wambui, rĩu nĩrĩo ũĩkaine, rĩrĩtaga rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Na ũngĩigua mũndũ wa gwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, ũmenye akũĩ kuma wĩ mũnyinyi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Macio wa Ngeci nĩ marĩtwa mega. Pauline Ngugi, Muthoni, Annie Kariuki, Waithera. Waithera nĩ maitũ. Waithera ndariganagĩra mũno. Ona gũtuĩka nĩ agĩirie ũgũta wa kũrera ciana ndatũrerire athire tene. Gathigia rĩu tondũ mĩrĩ gathigia rĩ ũyũ akĩrĩ mũhĩrĩga. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria tigai kũmaka. Na Gathoni Gathoni nĩ haha Naivasha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Faith Gathoni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Stanley Monye no Monye. Ta rĩu Monye ũngĩũrio Monye nĩ ndũrĩ ndũngiuga no kĩhumo kĩarĩo kĩna meaning. Kũu igongona-inĩ icio rĩ nĩ ikũĩ ona itigwĩtaga rĩa gĩthũngũ tondũ nĩ ciũĩ nĩ rĩa kanitha. Aca moigaga nĩ waithĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa Ngarĩ, nĩ wa Mbũi, nĩ wa Njirũ, nĩguo ciugaga. Nĩ Mũthoni ikũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. No nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa. Nĩ twagũire moko-inĩ moru. Matumbĩ maitũ magũire mĩciĩ-inĩ ya andũ athahu. Tũgĩciarĩrwo itanda-inĩ ciakometwo nĩ atumia 200, nĩ athuri 200, no tũkĩonekana. Nayo thakame ĩno ĩgĩũka ĩgĩtũthambia ĩgĩtũtheria. Nĩ njĩra tũracaria tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Waceke Mĩrĩ Kaguma Waceke Mwathani arogocwo. Rĩa Agnes atĩ rĩtingĩgweteka tondũ ngwĩciria nĩ he marĩtwa mangĩ methagĩrĩrwo. Ngai tũrĩa tũiguĩrĩre tha rĩtigakũmakie. Nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra na age gũcarĩrĩria. Twekorire mĩciĩ-inĩ ya mawaganu, twekorire mĩciĩ-inĩ ya maroho mahana ngui ma ngui, no nĩ tũthiĩte kũrĩ Jesu witũ twĩnyihĩtie, tũgacaria njĩra, tũgacaria njĩra, tũgacaria njĩra, na igũrũ rĩgatũririkana na rĩgatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩu rĩaku rĩtagwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩrĩo kĩhumo gĩaku rĩkũĩ rĩũĩkaine ona magongona mothe. Ĩ Mũthoni ekuo, ĩ Gathoni ekuo, Wambũi ekuo, Gĩtaũ ekuo. Mwathani arogocwo. Wamũyũ Wamũyũ menye nĩ arĩa metagwo Mũica Kamũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmũtarĩria rĩrĩa Ngai arĩndeithia. Ngai witũ arotũteithia ũhoro wa marĩtwa maya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũhotanĩre. Nĩ njĩra tũracaria Njoroge, nĩ njĩra tũracaria. Niĩ ona he hĩndĩ ndacenjagia rĩtwa o mũthenya. Nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ Solo FM tondũ twathiaga mathaa ma kuma thaa 6 twĩna pastor wetagwo Shadrack Kahonoki. Ndeĩtaga Pastor Nding'ũri na rĩkĩhiti mũno. Pastor Nding'ũri akĩmenyeka mũno. Gũgĩtuĩka no ngũingĩra media-inĩ ĩngĩ ngĩĩta Pastor John. Bwana asifiwe sana. Gĩthiri ndĩreĩtĩire gũkũ gwakwa. Gĩthiri ndĩreĩtĩire gũkũ gwakwa. Bwana asifiwe sana. Eni wa mbere no nginya wĩĩte Nding'ũri na kũrĩa nĩgetha wĩihũrie andũ mamenye ũrĩa ũkuo. Kamũira mwĩcirie Pastor Nding'ũri nũ rĩ na aroiga atĩa rĩ, ĩ nũ ũcio ũraria ta ũcio araria ta Gĩthirĩ no eĩta Nding'ũri. Kamũira wĩcirie Pastor Nding'ũri nũ rĩ, nĩ ũnyitirwo kiugo, nĩ ũnyitirwo nĩ mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria ariũ na ithe witũ. Haleluya. Na ithuĩ tũtirĩ aya kwĩrirĩria gĩkuũ. Haleluya. Hau ũkene mũno na wĩre Jesu nĩ Mwathani, uge Jesu nĩ Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ a kwĩrirĩria gĩkuũ. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũhotanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũĩ gwitũ mũciĩ rĩ, nĩwona rĩtwa rĩu Gĩthirĩ wa Wangarĩ, ithe mũtumia wakwa ndetagwo Wangarĩ, Gĩthirĩ nyingĩ atumia ao metagwo Wangarĩ. Aguka arĩa metagwo Gĩthirĩ arĩa tũtuĩtwo metagwo Wangarĩ. Mahikagia atumia erĩ, Njoki na Wangarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njĩra tũracaria, tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ ũira ũrĩa andũ menaguo waku. Tiga kũmaka nĩ ũira ũrĩa andũ menaguo waku, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩ njĩra ũracaria na gũtirĩ mũndũ ũmĩonete. Ona acio maroneka marĩ athingu na marĩ agĩrĩru mũno matimĩonete. Ona acio maroneka ta merebu ya igũrũ mũno ũhonokio, nginya matinamagĩrĩra makũnjaga gĩthithi ũguo nĩ kũhonoka. Nĩkĩ? Nĩ kũhonoka. Matikinyĩte, nĩ njĩra tũracaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona acio mahanaga ta mageragĩra maguta igũrũ, anointing igũrũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njĩra maracaria. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũthiĩ ũgakora marĩtwa nĩ mecokera, nĩ mecokera. Ta rĩu cũcũ witũ etagwo Mwĩhaki. Niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio wa marĩtwa ũthiaga atĩa gwitũ. Etagwo Rakeli Mwĩhaki, etagwo Recho Mwĩhaki. Na no mũtumia wakwa etagwo Recho. Gĩthiri akĩhikia Wangarĩ, Gĩthiri nake akĩhikia Wangarĩ. Hinya ũyũ nĩ mũingĩ. Ta reke ngĩkwĩre, Recho Mwĩhaki rĩ, nĩ waigua arĩ cũcũ ũrĩa waciarĩte my father. My brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, ithe wa baba rĩ, mũtumia wake etagwo Mwĩhaki. Amen. My brother wa kerĩ wĩtagwo Wallace Muigai na Ngai amarathime na amaririkane, nĩ ndamagwetera kĩgongona-inĩ rĩ. Cũcũ wakwa mami witũ rĩ, tondũ rĩu gĩkĩ nĩ gĩthũmba rĩ, etagwo Wambũi. Mũtumia wa Muigai witũ etagwo Wambũi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wona. Hau nĩho tũrĩ. Marĩtwa macio magathiĩ makaringana, o mũndũ akahikia mũka, mũndũ akahikia rĩtwa rĩa mũka, akahikia rĩtwa rĩa mũka. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Kĩu nĩ gĩkũyũ kĩngĩ. Korwo ndathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa mahoyagwo kĩrĩra kĩa Ngai ng'eni rĩ, ingĩetio ndegwa. No rĩu nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme na kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ kũrũgama wega mũgambo-inĩ wa Ngai. Nĩ njĩra tũracaria. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũmenye ona niĩ nĩ njĩra ndĩracaria, ndikinyanĩrĩtie ithimi. Ndikinyanĩrĩtie ithimi. Onawe ndũkinyanĩrĩtie ithimi. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ, marĩtwa macio ũrĩa mathiaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njĩra tũracaria na gũtirĩ mũndũ, he mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra. Nĩ twekorire tũgwĩte thĩ moko-inĩ ma famĩlĩ itarĩ theru, tũgĩkora twaciarĩrwo itanda-inĩ cia waganu, tũgĩkora twaciarĩrwo mĩciĩ-inĩ ya waganu. No nĩ njĩra tũracaria. Ũhonokio na ndwarĩ witũ, ũthĩnjĩrio na ndwarĩ witũ kũringana na kũrĩa tũciarĩtwo. Mwathani arogocwo. No igũrũ nĩ rĩa kũĩ, igũrũ nĩ rĩa njũĩ. Ona wathe ũcio na wonji ũcio na ũhũthũ ũcio ũyũ mũthamaki wa thamaki kĩnjĩra carĩria njĩra haha nĩ ũgakinyia andũ akwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria. Mũtumia ũyũ akĩrwo ti wega, ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui, ti wega. Haleluya. Gĩa na ngoro ya kũnyiha na ya kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩaku kwĩrega na kwĩnengerana harĩ Ngai nĩguo ti wega ona ndirĩ na thĩna na ndirege Mwathani. Ũhonokio ũyũ ndwarĩ witũ na ndirege noguo nĩguo kũrĩ wario ũrĩa kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na Jesu ahũthagĩra discerning spirit akamenya ũyũ no ndĩmũkũrire kuma kĩhumo-inĩ gĩake, no nĩ ngwarĩria kĩhumo gĩake, nĩ ngwaria ciugo cia kĩhumo gĩake ũrĩa itariĩ nĩgetha ataũkwo na igue na etĩkĩra, etĩkĩra kwĩmunya, etĩkĩra gũkũrwo. Mwathani aragocwo. Etĩkĩra gũkũrwo nĩ egũkũrĩka. Na agĩtĩkĩra, mũtumia agĩtĩkĩra ũteithio kĩoneka. Noguo Mwathani ndirarega, niĩ njũĩ nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ, nĩ njũĩ rũrĩrĩ rwakwa nĩ rũrĩkũ, nĩ njũĩ ũrĩa nduĩtwo ũrĩa atariĩ, no nĩ njiguĩte mũgambo waku. Ngaigua nĩ ũrariũkirie kairĩtu ka Jairũ, ngaigua nĩ ũrahonokirie Zakayo, ngaigua nĩ ũrahonokirie mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Caitani mĩaka 18. Ngaigua mawĩko maku ngamenya nĩ ngũgũcaria na nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Ngaigua ciugo ciĩ cama warĩtie na mawĩko maingĩ wĩkĩte. Ndĩrakĩiguire nginya mũtumia Mũsamaria nĩwe ũramũhonokirie. Nilisikia hiyo maneno na ngĩmenya kĩhumo gĩakwa nĩ kĩũru ona gũkĩra kĩu kĩa mũtumia Mũsamaria. Ngĩmenya waganu wakwa nĩ wa kĩhumo wa mũtumia Mũsamaria nĩ wa kuoerera igũrũ, no nĩ wamũhonokirie. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ ena ũira wa ngoro yake, ena ũira wa ũrĩa Jesu areka. Akĩmwĩra noguo Mwathani, no ona ngui icio wagweta nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Noguo Jesu witũ, noguo mũthamaki wa thamaki. No rĩrĩ o nyũmba-inĩ ĩno njiarĩtwo ĩtarĩ njega, ĩtagũtĩithagia, ĩtakũgocithagia, gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa guka witũ, gũkũ ũtonekire kuma kĩhumo-inĩ kĩa baba witũ na mami witũ, nĩ nyonekanĩte Mwathani na nĩwe thurĩte. Bwana asifiwe sana. Na rĩu igũrũ rĩ confirm riuge ũyũ nĩwe mũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguĩte mawĩko maku makangegia, ngamenya nĩ ngũbuata Jesu Kristo, nĩ makĩtio nĩwe. Ũguo na ngĩũka kũrĩ we ndiramakio nĩ kĩhumo gĩakwa, ndiramakio nĩ roho ũrĩa ũnyumaga thutha, ndiramakio nĩ mathĩna marĩa manyumaga thutha. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, najua wewe ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno harĩ ũrĩa ĩkũĩ na ĩna ũira. Kotano na Caitani akĩrũgama mbere ya mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua thĩinĩ wa Zekaria 3. Nĩ hĩndĩ aretha kwambararia moko arute ũthĩnjĩri na arute igongona, nakĩo Caitani gĩgateng'era tondũ gĩũkaga ta kĩrimũ, akorio nĩ Ngai nĩkĩ nĩ ũyũ, nĩkĩ eka ũyũ nĩ mũũru ũyũ, akaheana ũũru waku. Ũyũ ena tũkuo tũingĩ mũno twĩ magigi, ũyũ ndabatiĩ gũkorwo akĩambararia moko ma ũthĩnjĩri, ndabatiĩ gũkorwo akĩrathima andũ ũyũ ũyũ. Caitani nĩguo atariĩ. Na nĩ kũrĩ andũ metĩkagĩra kũhũthĩrwo nĩ ndaimono. Nĩ Mirika gĩtaũ, ĩĩ ũcio tigana nake, ona mũtikamũthikĩrĩrie ona hanini, mũtikamũthikĩrĩrie. Ai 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 ai. Ah, Nĩ ngũmũhe rũgano rwake. Nĩ story cia mũthenya ũngĩ. Andũ makambia kũria tondũ nĩkĩ? Nĩ ũgũthikĩrĩrio kũrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe ũkũgerera. Na nĩ ũkũhithwo nĩ thakame ya gatũrũme. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Joshua agĩthiĩ kwara meza ya Bwana, Saitani agĩũka. Mũrenda kwamũkĩra? Gĩathĩ kĩa Joshua. Haiya, kamũhanĩte atĩa? Na inyuĩ anga mũtiũĩ andũ. We, you should know people. Nĩ ũira ũrĩa thĩ naguo waku. No nĩ njĩra tũracaria ariũ na aarĩ ithe witũ. Tũtikinyanĩrĩte. Nĩ gũcaria tũracaria. Thĩ ĩno ĩna ũira waku. Na thĩ ĩtuaga honoku hamwe na andũ ayo. Thĩ ĩtuaga njega hamwe na arĩa mamĩrũmagĩrĩra. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta gũtonywo nĩ roho wa ũthĩnjĩri Ngai. Na haha ũnyite wega. Arĩa mahunithagia mendire kũhunithia kĩoneki kĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nĩguo igire. Tiga nĩ igũrũ rĩarũgamire rĩkiuga ũyũ githĩ ti Joshua. Ĩ nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrahe ũhoro waguo we? Ĩ mũcukani nĩ ũhoro kohanaga atĩa kĩmũndũ gĩkĩ? Ũyũ akĩrĩ Joshua gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Nĩ kuga atĩa kuga gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ? Kũndũ kũũru, kũndũ kũhiũ. Ngai agakũruta agatigĩra nĩ akũruta. Ndũkahĩo thire. Na araika Ngai magĩũka magĩthagathaga Joshua makĩmũhumba tũkuo twa gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Musa ng'aũka agwa akua. Saitani okĩte ihenya rĩa kamũtĩ na okaga ahũmĩte arutĩte rũrĩmĩ ruothe. Ndagĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩkĩ Saitani wahũma ũũ? Ndagĩra mwĩrĩ ũyũ. Ũrĩkũ? Ũyũ wa Musa. Nĩkĩ? Ũyũ akĩrĩ witũ. Ĩĩ mũndũ ũyũ ti wanyu, nĩ witũ. Ti wanyu, nĩ witũ. Na nĩ ũĩ yarĩ mbara nditũ. Nĩguo nderaga kanitha wa Ngai yarĩ mbara nditũ mũno. Nĩ ithuĩ tũmĩhũthagia. Tondũ Saitani arũgamire na ũũru wa Musa. Kwanyu rĩ, ĩ githĩ ti kuo mũhetwo maathani mũkerwo mũtikanoragane? Ĩĩ nĩ twĩrĩtwo tũtikanoragane. Mũraika wa Ngai agacokia. Mũndũ ũyũ kawariganĩrwo nĩ oragire mũndũ na akĩmũthika mũthanga-inĩ. He, mũraika na nĩ ma na nĩguo. Andũ a Ngai reke ngwĩre tũratũrio nĩ mahoya. Tũtiratorio thĩ nĩ ĩtũĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ rĩ, ĩ kakwanyu andũ marakaraga. Ĩhĩ gwitũ andũ matirakaraga. Maikaraga makenete. Maikaraga na ibuku rĩa Filipi inya. Mũndũ ũyũ ko atararirikana we nĩ arakarire na akĩrekania maathani. Nĩkĩ? Ũrangiria thiĩ na mũndũ witũ. Kwanyu rĩ, kaĩ andũ matathĩkaga. Mũndũ ũyũ arĩrie ihiga nĩ kwarĩria arĩirie kana nĩ kũgũtha. Nĩ ũyũ ũroiga mũndũ cira ũkĩhotana. No mahoya Ngai mũkanie, just only that. Ngai mũkanie. He. Saitani akĩhũndũka aconokete na bairo ciake. Ũguo nĩguo ndaimono igũconoka. Saitani arohũndũka cira-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo na bairo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ a Ngai matũragio nĩ mahoya nĩguo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũru ma mũndũ ũyũ rĩ nĩ manyinyi, mawega nĩ maingĩ. Ngai mũkanie. Tũkũrũgama mahoya-inĩ na nĩ tũgũtoranĩrio nĩ hinya wa Ngai. Na nĩkĩo twĩ mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai kania andũ aya mena tũkuo twakwa tũrĩa ndĩrehumbĩte ira. Ngai kania andũ aya mena tũkuo twakwa twĩ magigi. Bairũ ĩrĩa menayo rĩ no ya ũru waku mũtheri. Bairũ ĩrĩa menayo rĩ no rĩcirie nĩ makinyĩte igũrũ no matikinyĩte. Bairũ ĩrĩa menayo rĩ no ya ira rĩakwa. No ũmũthĩ kiugo kĩratwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgwa. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũngĩgwa thĩ na ndacoke gũkĩra, kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. No ũregire kũmĩcaria, no twamĩcaria nĩ tũkũmĩona na nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ahiũkaga na ndatwaraga riboti yaku njega, atwaraga riboti njũru. Caitani ndarĩ thoni, ona nĩ okaga ũkĩruga gĩathĩ. Agĩcoka akĩoya mũgate na ũririkane wĩna thirĩ wa mũthuri ũrĩa ũikarĩte harĩa mbere ya wagwete mũgate na igũrũ rĩ, ũririkane wĩna gathirĩ ka Milika Gĩtaũ na Eric Maina, wĩna gathirĩ kao, ũkarigwo ĩ nũ ũcio nake ũraheherera, ũkaigua ũthirĩtwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Na Caitani ndakoragwo mwena wa ũrĩa, akoragwo mwena wa ũmotho. Coka akĩoya gĩkombe agĩkĩrathima. Ũririkane ndũrĩhĩte rent na nĩ mweri 10 na mũrĩhaga mweri 5. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthitũri, nĩ kĩmakia thiia kĩhana gĩscarecrow kĩrĩa kĩmakagia thiia kũrĩa mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ũgaturia maru ũkĩhoya, na rĩu Mwathani ndoka mbere yaku Ngai ngĩkwĩra ũndirikanĩre ciana, na ũririkane mũtumia ũrĩa ũraiyĩte cuka waku nĩoka kanitha harĩa kona-inĩ, ũrĩa werirwo nĩ aiye cuka waku rĩrĩa mwarĩ iruga gũkũ, ĩ ũrĩa harĩa mũtumia ũcio ũiyĩte cuka waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthiaga kwambararia moko, wagĩrĩire wagĩrĩ, na ũrahũrĩirwo thimũ ira nĩ mamu wanyu ndũnoya, arakarĩte, ũkaigua ta ũngĩamba kuma ũkahũre thimũ. Ũguo nĩguo Caitani atariĩ, na akũhehagĩrĩra mũno na wĩ mahoya-inĩ na wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ndathomithagia hunjia semina handũ ndarĩ, ngĩmera nĩ wega kũhoyagĩra matũ maitũ, na nĩ wega gũtheragia meciria maitũ na thakame ya Jesu Kristo na matũ maitũ, nĩgetha tũiguage mũgambo wa Ngai tu. Tondũ rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ ũngĩhĩngĩcwo ũigue mũgambo wa ngoma, no ũgũithie kanitha, na kanitha ĩiyĩtwo maiyo kaũndũ kanini mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrokorwo wĩ mũtungatĩri mwaganu na kanitha ũihũrĩte ũũ, Mwathani arogocwo, tũraria ũhoro wa Jesu ũrĩa wariũkirie Caka. Kairĩtu karĩa mũrarĩ nako ĩ gaka, ona gaikara o haha mbere gaka gaka gaka, arabu ge smart, ũmũthĩ nĩ gathera mũno. Ũkona mũhunjia makarora, Ũgĩkona makarora ambĩrĩria gwetha ũkamenya he riboti yaheo njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke onawe na githĩ tũgeragĩra hau. Tareke ndĩmũrie kĩũria tondũ nĩ mwandĩkire marĩtwa ma ex manyu rĩ, eh? Bwana asifiwe sana. Your ex. Hallelujah. Ithuĩ tũrakĩhonokire. Mwathani arogocwo. Haya, reke hũthĩre Teresa Musume ndekũrakara. Teresa Musume me haha rĩrĩ harĩa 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 hawacira. O rĩrĩ mathiĩ kũingĩra rĩ, manyitanĩte guoko na George wake rĩ, yoyo ex wa George. Ũkona mũrora ũguo. Ũiguaga atĩ ũkaigua nda yagamba hua. Ũgatua ndũrona ũkanyiha. Caitani ũguo nĩguo ekaga. Aya. Mwathani arogocwo. Ndakũ example na ex tondũ nĩ ũrĩ ex. Amen. Na ndikuga ũrĩa ũtarĩ agĩe. Ndĩrakuonia wĩra wa mũcukani. Mwathani arogocwo. Ũkaigua ũkaigua mũtwe wakamba kaka. Ona ũngĩrwo ũhoithie ũhoithagio ũhingĩte ritho rĩmwe ndakae kuoya guoko igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wĩra wa Caitani. Ona angĩ mathiaga bata na ndoima na bata. Woi Ngai ndagũthaitha. Woi ndũkareke agũrũke mwathani. Woi ndũkareke agũrũke baba. Nĩ tondũ arĩ mũgũrũki nĩkĩo ndamũtigire mwathani. Mahoya maingĩ makoragwo kĩoro. We mũtũnganĩte na ex. Hallelujah. Ithuĩ ndarĩ hau list-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nĩkĩ? Nĩ njĩra tũracaria. Kwenja ũkaga nyitĩte kana kau mũciarĩte nako. Wakarora ũkona kau nĩ gathirĩ matũ, kau nĩ gathirĩ. Na kena tũgĩa tũgacuha ta baba wao gathaka biũ we kahĩĩ kana kairĩtu. Ũgakarora ũkona tũtũ tũ we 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 we. Na hĩndĩ ĩyo nĩwe werwo ũhoithie kanitha. Ũrenda gũthondeka ndũngĩhiũka nda we Ellen Mũcene ndũngĩmaka. Kristo nĩ mwega. Nĩ njĩra tũracaria. Nĩ njĩra tũracaria. Mwathani arogocwo. Nĩ njĩra tũracaria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kana o rĩrĩ mwaikara thĩ mwareherwo kanyama hau na Kesiaragwi na Josephine Wanjoya na Wanjoya nĩ angirĩire mũno ndiramenya ũrĩa arabanga. Bwana asifiwe sana. O rĩrĩ kanyama kaigĩrwo mũgĩtinangia rĩ, ũkona mũirĩtu okĩte ahũmĩte na mokaga mathiginĩte haha. Mokaga mathiginĩte haha ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athigine haha na ngũka kũgeithia mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa. Kenyume na hau tũkarĩria na hau, kenyume na hau. Maũcio nĩmo maũndũ marĩa ũguo noguo andũ aya Ngai magendagĩrwo nĩ Caitani. Tiga kũmaka. Nĩ njĩra tũracaria. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwanja arocoka akorwo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩharĩro maragia magĩitaga mata gũkũ. Ngũka gũkũgeithia wĩna ageni ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu oi rĩu haha baba nĩ thĩ yatũke ĩmerie ũgeciria ndũkanamake ndũkamakio nĩ gĩconoko gĩa Caitani. Nĩ njĩra tũracaria. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Caitani akũmakagia tũhũ. Tiga gũtindagwo makĩtio nĩ ndaimono. Tiga gũtindaga ũkĩhahũkaga, tiwe wa mbere. Joshua arathiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ, mwathani ndanengera na kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũyũ Caitani, we Joshua nĩkĩ? Kata mwingi, kata mwingi, kotararirikana harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Woi, na rĩngĩ mauma igũrũ uma na anointing. Ũkaigua nĩ nĩkĩ wahuma ũguo mũtungatĩri? Nĩ kũrikĩra. No ti kũrikĩra, nĩ kũrikĩrithio. We, mbara icio tũgĩcionete. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ njĩra Caitani atangĩgera gũka gũgũconora rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Mũkũrane mbere no mũkũme. Bwana asifiwe sana. Tigai guoya, wacha uoga. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Na ngĩra Ngai ona korwo no ndĩgĩtĩe mwathani, no ndĩtĩe nĩ tondũ waku ta Paũlũ. Woi mwathani, ũcio roho nĩ gĩthirĩ, ũcio ũcio nĩ roho wa gĩthirĩ, ũcio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩra Ngai nĩ thengi, ũrũme ũcio nĩguo nyendaga. Niĩ ti ũke ũnjĩre atĩ reke nyambe thiĩ ngamũthaithe. Ũrathiĩ kũmũthaitha etĩkĩre gũkũiyũkia. We, ũgũtigwo hau, ngũtigwo nyitĩte maguta na megũitĩka harĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai aharĩrĩirie. Wambe ũthiĩ ũgathaithane na kũu. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Caitani okaga ihenya to ena bairo ya maũndũ maku mothe marĩa moru, no ndarĩ na bairo ya maũndũ marĩa mega maku. Ĩyo ĩkoragwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtigetigĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, eheria roho wa guoya. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ kwĩra ũkamera ũũ, Jehova ekuga atĩrĩ, anga he mũndũ ũngĩgũa thĩ na ndacoke gũkĩra, kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Mwathani arogocwo. Ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Yes. Nĩ gũcaria tũracaria. Nĩ gũcaria tũracaria njĩra ĩno, tũtikinyanĩire. Tũciarĩirwo waganu-inĩ, tũgakũrĩra waganu-inĩ, tũkagimarĩra mehia-inĩ, tũkahikanĩria waganu-inĩ ũyũ, tũgaciarĩra ciana citũ waganu-inĩ ũyũ, nĩ njĩra tũracaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra tũracaria. Haleluya. He mũndũ ũngĩgũa thĩ na ndacoke gũkĩra, kana ahĩtie njĩra na ndacoke kũmĩona. We nĩ wĩharĩirie kuona njĩra. Nĩ wĩharĩirie kuona njĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũtige gũtũra na maithori ma kĩeha, ndũrekie kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Ũcarie njĩra na nĩ ũkũmĩona. Noguo mwathani. Yes, noguo mwathani. Nĩ waria ma ũhoro wa kĩhumo gĩakwa ũrĩa ndariĩ. No ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Mwathani arogocwo. Ona Isiraeli guothe ndirona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Iganoi nĩ wega na ũtugi wa Ngai na mũgĩe na wĩtĩkio. Iganoi nĩ ũtugi wa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩũĩ gũkũma, nĩ kĩũĩ kũheherera, nĩ kĩũĩ kũgũthũkĩra, nĩ kĩũĩ kũhihinya, na nĩkĩo tũkinyĩte haha tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũkũrũmĩrĩra Jesu Kristo ũrĩa ũtatoragio, ũrĩa ũtũrĩte atoranĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Hĩndĩ ĩmwe nĩndetirwo handũ ngamũrane. Ngĩra Ngai nĩngwenda ũhe direction ya kĩamũro gĩkĩ. Na Ngai akĩnjĩra mũthenya ũcio ũtakinyĩte nĩngũgũconfirmĩra. Mũthenya ũtigĩtie thikũ inya ngĩra Ngai ndũrĩ ũraria na no njetereire. Ngĩrwo gĩthirĩ eterera. Gũgĩkĩa mũthenya ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 8 cia ũtukũ na nĩtuokagĩra ndware reverend wĩra kũrĩa arutaga. Kĩndũ thaa 7 cia ona thaa 7 ndĩarĩ nginyu. Ya yarĩ nginyu na kĩndũ ndagĩka 5. Tũkĩigua ngengere na ngĩti. Tũkiuma rĩ, ngĩkiuma nĩgetha tondũ mũhũrĩre wa ngengere nĩ kũrĩ ũngĩ na nĩtũraigua ngari ĩregarũra ũkaigua nĩ ta mũndũ mũteng'eri. Tũkiuma rĩ, mũtumia okire na kamicũ gatheri na night dress ahũrĩtwo nĩ mũthuri akarorana hamwe arĩa maramũrwo ma Saturday. Rĩu ta njĩra atĩrĩ nĩ kwamba kũhorera, akĩnjĩra Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo ngwendaga wone. Andũ aya nĩ akwa no nĩ magĩte ũmenyo. Amba ũrute wĩra ũyũ ũgĩcoka gũthiĩ gũitanĩria maguta. Niĩ ndamakire na kĩamũro nĩ gĩa Saturday no nĩ Thursday. Gũgĩkĩa Thursday rũcinĩ ũguo nĩ Thursday thaa 7 cia ũtukũ, Friday na Saturday na nĩ gwĩtane. Nĩ tũgeraga kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Mwathani arogocwo. Ikara hau, ikara hau, twambe tũthiĩ wĩra, twambe tũkome, ũikare hau, twambe tũthiĩ wĩra. Mwarĩ wa ithe witũ athiĩ ahunjie, tũcoke tũke. Tondũ rĩrĩ, ũyũ ũngĩ bĩbaũ. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Tũkuo twĩ magigi tũka ndagĩka ya mũico. Tũgĩgĩthiĩ wĩra tũgĩcoka. Ona tũtiaikarire ndagĩka by 6:15 nĩ twacokete. Nĩ ũndũ wa kwamba kũhoria mwaki ũrĩa wĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ mbara no ciagĩthirire. No reke ngwĩre, gũtirĩ wĩra ũngenagia ta wĩra ũyũ. Na ti mũritũ. Nĩwe wonaga wĩ mũritũ, wonaga wĩ mũritũ tondũ ti waku. Niĩ ũngenagia tondũ ngoragwo ndĩ wabici-inĩ yakwa. Tondũ wĩra ũcio ũngĩaga gũkorwo ũhana ũguo, niĩ ndingĩtarĩrwo mũcara nĩ ũrĩa wanjĩtire. Rĩu ngenaga mũno. Bwana asifiwe sana. Wa mbere Ngai nĩ aigua mahoya. Mũrĩa ndĩrahoyaga ũkamenya oo tũrĩ o hamwe mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũritũhaga no therĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo twarĩ na Samueli mokaga ihenya ũyũ ũkera Ngai thengio nĩ kũhe wĩra nĩ nyamba gũcokia Ngai ngatho nĩ thengio mwathani nĩ kũhe wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngumo na ũgoci nĩ ciaku nĩ wona nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ payroll-inĩ yaku ingĩaga wĩra ũcio itangĩkĩrĩhwo ndingĩona gĩa kũrĩa na ndingĩona gĩa kũnyua nĩ njĩke atĩa githĩ ti ndungata ũrĩa wanjĩtire nĩgetha nyone we ũngĩaga kũroka wĩra gwaku no ũrĩhwo ndwage gũthiĩ wone ũkĩbutwo kwanja ta rĩu mũrethwo na kĩrĩa mũrethwo na toci mũthenya arĩa matathecetwo na Ngai amũhithe mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ingĩona mbara nĩ ciaritũha mũno nĩ ciaritũha mũno nĩ menyaga ndĩ wĩra niko kazi niko job thengio mwathani ngwambĩrĩria ha ũkĩingĩra wabici githĩ ndwambaga kũhoya yes Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ ngoragwo ndĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩ yakwa na ngoragwo ndĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩnjagĩrĩire na ĩngenagia na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mũndũ oka na ũndũ mũritũ akarĩra akarĩra ngenaga ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe wĩra ũngĩ wa mũtumia ũtaranina maithori tondũ nĩ njũĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ warĩhotana. Na rĩu okire akĩnjĩra reke ndĩkie kũrĩra ngĩmwĩra ona ngũgũikaria biũ ũrĩre no niĩ tũtikũrĩra nawe Reverend Rachel nĩwe ũrĩraga nao njikara hau nyũmĩtie ũthiũ njĩkĩraga sura ya kazi arabu ũgĩkwo atĩa wa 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 aha rĩu rĩ ehe ndũgeciria atĩ nĩ ngũkũrĩrithia niĩ niĩ ndĩrakĩrĩra na ndirĩ ruo ndĩrakĩrĩra thĩinĩ wa ruo. Mwathani arogocwo ngagĩgũthikĩrĩria ngagũthikĩrĩria ngagũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ arekaga wone njĩra nĩ njĩra tũracaria nĩ njĩra tũracaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ũracaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ĩkonyi kũngĩingĩra mĩkora-rĩ kana kũngĩingĩrire mĩkora-rĩ ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga mbu mũno-rĩ ũngĩũrĩra kũ? Ũigue baba wanyu nĩwe ũroiga woi woi nĩ mekũnjũraga aya nĩ mekũnjũraga wone baba wanyu ũrĩa arĩrire na ũrĩa oigire mbu atĩ nĩ aroiga mbu kwĩ mamu wanyu githĩ ndũkuona ta mwathira inyuothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jerusalemu nĩgetha yohorwo yohorirwo Jesu atarĩ mwambe mũtharaba-inĩ na yohorirwo nĩ maithori marĩa arĩrĩire kĩhingo-inĩ arĩrũthĩrĩria ũguo akĩrĩrĩra akiuga we Jerusalemu Jerusalemu o we ũragaga anabii nĩ nginya hĩndĩ ĩyo gũtũra mwathani arogocwo mũno. Maithori toko maitĩkire magĩthira toko maitĩkaga tene maitĩkire tene. No ũkĩũrĩre ũkore no gacai ndĩranyua. Ona ngoragwo rĩngĩ ngĩrĩa gathwiti hau kana kamũthigwiti. Kana rĩngakorwo ngĩnyuĩra o tũmaĩ ngũthikĩrĩirie. Nayo njĩra rĩ nĩ ũkũmĩona. Ndũngĩkwo matharaũ nĩ maithori tondũ ũngĩaga kũrĩra ũndũ ũcio naguo ndũthiraga. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu. Akarĩra akarĩra akarĩkia akaria akĩrĩraga agacoka akahona mathaa merĩ. Kamwĩra reke tũhoe nĩgetha Ngai eke ũndũ. Ũkaigua gamba nĩ ndaigua ũndũ ũcio nĩ wathira. Na nĩkĩo itendaga kuona andũ makĩria merĩ mũthenya tondũ ti biacara ĩho, nĩgetha ũkahe mũndũ time yake enough ya kwaria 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 kwaria. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo baba wanyu akĩrĩra oigĩte mbu, ũngĩona andũ ũngĩenda kuona maithori ma baba wanyu, ũngĩona nĩ hĩndĩ mwathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe ndũngĩenda baba ũrarĩra. Niĩ ona ndingĩenda baba ũrarĩra. Ai, baba mũrĩri. Aca. He maithori marĩa maitagwo ma kũrĩrĩra itũra, ma kũrĩrĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Niĩ nĩ ngoragwo njitĩte makwa mbere. Ũguo ũgĩũka gũita maku makoragwo me, ũkoragwo wĩ mũhonu, ũkoragwo wĩ muohore, tondũ nĩ ũgĩũkire gũcaria njĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ mwangenia. Ũguo ma nĩguo mũnjukaga Mwathani wa Isiraeli. Ndĩ haha, ĩitakĩrĩ ho. Eko ndĩ haha na nĩ ndorete. Na kwanja no ũĩ, nĩ kwandĩka. Na nĩ mũĩ ũrĩa Ngai witũ atĩĩte maandĩko. Ngai atĩĩte maandĩko tondũ nake nĩ mwandĩki. Ngai nĩ mwandĩki. Mwathani arogocwo. No tũkĩrĩ o ũrutani-inĩ na no gũkĩaria tũrakĩaria. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Hallelujah. Ndĩrarora ngona mathaa maitũ no mathiĩte wega na Ngai no atũhotanĩire na Ngai nĩ atũmenyereire. Ta reke tũthome kamũraini ga gatano onokorwo tũtikwaria mũno. Na nĩ mwangenia mũno. No na ithuĩ mũtiagĩcokeria Stephen Mũguti. Ũngĩona mũthuri akĩrĩra, he, we, ũngĩthiĩ ihenya. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũre mahutatĩire tene na tene? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũtirĩ mbara gũkũ. Nĩ twaragia tondũ tũrĩ arata Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroria atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte andũ aya matũre matũre mahutatĩire tene na tene? Matũire o marũmĩtie maheni, makarega kũhũgũkĩra. Gĩkĩ tũtingĩaria ũmũthĩ tondũ nĩ kĩarie na njĩra ciakĩo, na nĩ twarĩkanĩire tũtigage ihenya. Tũtuoneke atĩ anga nĩ twathoma verses nyingĩ, scripture nyingĩ, chapter nyingĩ. Mwathani arogocwo. Kĩũria gĩkĩ tũgũgĩcokia atĩa? Tũhutatĩire Ngai wa Isiraeli nĩkĩ? Nĩ ũĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahutatĩre Ngai nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno, kũhũna. Kũhũna, reke ngwĩre, kũhũna hũni, waigua mũgĩkũyũ akiuga hũni ĩ njacĩ rĩ, hũni ĩ njacĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiaga na Reverend Rachel rĩngĩ kuona andũ akuaga ngacibu inya. Mũrĩri mũrehi riboti mũki gũcaria njĩra ena igĩrĩ rĩ, Wangarĩ wakwa akoragwo na inya, ambĩrĩria kũrĩra ngagĩkwo i agakũrĩrithia. Na nĩũmenye nĩwe rũgendo-inĩ nĩ rwendaga mũndũ ũcio wa gũkũrĩrithia. Nĩũĩ maandĩko moigĩte tũrĩre na arĩa mararĩra, na ithuĩ twĩciragia o ũhoro wa gĩkuũ. Ta wĩcirie kiugo kĩu na njĩra cia mĩthemba yothe, dimension cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai ngwĩraga ndũkarũgamie handũ hamwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ararĩrio nĩ kĩ? Nĩ ruo rwa ciana, mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩ kĩ? Nĩ ruo rwa mũthuri, mũrerithie. Ũyũ ararĩrio nĩ kĩ? Mwathani arogocwo. Ĩ mũtumia wakwa we maithori maingĩ, na atua gũtheka nĩ nathekaga rĩngĩ ngarigwo atĩ na ndũngiuga nĩ arĩraga. Na icio nĩ njuku, na tondũ nĩguo inyuĩ maũndũ mangĩ mũgatiganaga namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega wega, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, nayo ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Iganwoi nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Itha cia Ngai iromũikũrũkĩrĩra na iromũkinyĩrĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũtongorio nĩ Ngai, ũrĩithio nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai. Bye bye, ndĩmũtige kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. God bless you.